Miroreri ino nĩ reri ĩmomokire ũguo nĩ tondũ wa mũiyũro na mafuriko ma mbura nene. Haha hetagwo Kĩhunguro. Kĩhunguro nĩ hakuhĩ na bara ya gũthiĩ Thogoto Shopping Center. Ũũ nĩguo reri ĩno ĩmomoranĩtio nĩ maĩ. Ndũrona nĩ ũkuona kwĩna kũndũ tũtangĩhota gũkinya nĩ ũndũ wa ũrĩa gwĩ kũharũrũku. Ndũrona nĩ ũkuona thara kuma hakuhĩ na reri ũguo ũrĩa ũharũrũkĩte ũgaikũrũkio nĩ maĩ nginya kũrĩa kĩanda gũkenyũkana guothe. Na nĩkĩo tũrahoywo na gĩtĩo mũno atĩ andũ arĩa maikaraga kũndũ kũhũthũ, kũndũ kwenyũkaga, kũndũ kũrĩa maĩ mageraga, nĩ wega kũhama, nĩ wega kuma kũu kwa ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa muoyo waku. Ona gũtuĩka gũkũ rĩu ningĩ andũ me ground, kwĩna team ĩ ground ĩgĩthondeka nĩgetha yoneke ũrĩa reri ĩno ĩgũkorwo o ĩgĩtũmĩka kwa ihinda rĩtarĩ kũnene thutha wa kũharũrũka gũkũ kuonekana. Harĩa kũratuĩka gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtuĩkire caught thĩinĩ wa mũtino ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe woneire ũru haha. Nĩ reri haha Kĩhunguro Thogoto nĩyo yenyũkĩte gĩcunjĩ kĩa mita ta 60 ũguo, 60 to 70 meters ĩ rĩera-inĩ. Ũrora ũguo nĩ ũkuona ĩ rĩera-inĩ biũ. Kuona maya nĩ mathĩna na moritũ marĩa marokana na mbura nene ĩrĩa ĩraura kwa ihinda rĩrĩ. Mwĩroreri nĩ ndakũrehe handũ hangĩ, naho haha hetagwo Mayaihĩ. Haha nĩ Mayaihĩ, nĩ handũ andũ ma invest ĩte mũno but unfortunately ũngĩharũra wega nĩ ũkuona nĩ kũndũ kwa maĩ. Harĩa hena cukuru, cukuru wĩtagwo I think Roshani ũcio wĩ Mayaihĩ. Andũ a Mayaihĩ nĩ mekũhamenya wega. Mayaihĩ ĩ Kikuyu constituency. Ndĩrenda wone ũrĩa mbura ĩno ĩikĩte. Andũ arĩa othe makoretwo makĩte kũndũ kũgeraga maĩ, Mũgĩkũyũ akĩaria augire atĩ rũĩ rũtithamaga mũkaro. Na wona hau hena cukuru. Ndĩrenda wone nyũmba i haha, investor okire agĩaka nyũmba icio ciothe ũrona, rora thutha wacio. Nginya harĩa mbere ũrona hana black wahĩtũka ka green ke hau ũguo nĩ maĩ me rũthingo-inĩ ũguo. Ndĩrenda wone nyũmba icio nĩ nyũmba ngũre na igaikarwo nĩ andũ. Nyũmba ngũre na igaikarwo nĩ andũ. Ndĩrenda wone ĩno nĩ njĩra ya gũthiĩ harĩa cukuru. Ĩno ĩgerete hau nyũmba-inĩ icio ĩgathiĩ ũguo, nĩ njĩra ya gũthiĩ hau cukuru. Ũkũnjĩtĩkĩria thiĩ o ũguo tondũ ũrĩa haha hana no ndĩragĩthema ona niĩ gũkĩgwa maĩ-inĩ, nĩgetha wone ũrĩa maĩ maya magerete ngero gũkũ. Harĩa hena nyũmba almost 20 ciakirwo, nĩ irakoretwo igĩikarwo ikagũrwo na magaci own, but as we speak tũthiĩ o ũguo, as we speak gũtingĩikarĩka. Ndawone gĩti-inĩ ĩyo nĩ ndakwĩra atĩ nĩ njĩra, nĩ gũthiũrũrũka ndathiũrũrũka na thutha wa maĩ ya gũthiĩ cukuru ĩyo. Ici nĩcio nyũmba investor okire akĩ develop akĩendia nyũmba. Ndĩrenda wone
gũkũ gũtingĩikarĩka. Ũrĩa mararogota tũindo twao tũnini tũrĩa tũtigarĩte. Haha hena nyũmba ta 20. Enda wone ĩno nĩ gate. Andũ aya matingĩhota kũingĩra gũkũ, matingĩ access. Rĩu kũrĩa mũndũ etaga gwake ndangĩ access. Ndĩrenda nguoere ka view wone kũrĩa hihi nakuo kũhana. Anaweza kuja? Tujai kutana na wewe. Nilisikia kutana na watu wa jiji akawauliza shule iko wapi. Akaongea. Waisili lakini waisili peke yake. Sorry yake. Okay, I just received that. Okay, sure, no problem. Ndĩrenda wone nginya the other side. Rĩu ĩno nyũmba mwene yo ndangĩmĩikara, nĩ maĩ. Ndingĩhota kuoya kũrĩa thĩinĩ wega tondũ gũtingĩingĩrĩka. It's a struggle gũkinya nĩ ũkũingĩra. Kwanza ukiwa na amani unajua peace is very important than anything else. Ukiwa na amani hiyo uko sawa. Kana nĩ ũkuona nyũmba icio. Ũkona cukuru yahingũrwo, ndigwĩciria ciana no ihote ku access gũthiĩ cukuru haha, hatingĩgera nginya mbathi. Ũgucĩrie ũguo kana nĩ ũkuona wega. Ũngĩrorera ka gate-inĩ ũguo nĩ ũkuona nginya kũu maĩ nĩ ndemu, yani nyũmba icio ciothe ci ndemu-inĩ. Kũndũ gũtangĩikarĩka, gũkũ ndũngĩkĩrara na mwana.